Muthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina arĩtie arĩ Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thibitarĩ wa Kĩrũgũ ya Immaculate. Igũrũ rĩa ndereti ya mũtaratara wa kĩgĩna ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, Muthikabu Maria Wainaina augĩte atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kwamba gũthomithia Akenya nĩguo mataũkĩrwo nĩ watho wa mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024. Thirikari ĩbataire kũhe andũ mweke wa gũtarania ũhoro wa finance bill ĩyo nayo nyene ĩrute andũ igũrũ ya finance bill ĩyo ũrĩa ĩtegũtũma andũ maingĩre thĩna-inĩ mũritũ kũrĩ ũrĩa hihi mũndũ areciria ekuona umithio mwega wa finance bill ĩyo. Muthikabu nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũkorwo na watho na mĩtaratara ya kũgitĩra Akenya kumana na mawĩtĩkio na mathomo mogomu. Hau kana thirikari ĩgĩkinya hau ĩrakinyire nĩ ũndũ wa makanitha marĩa ithuĩ tũĩ na makoretwo me ngathĩti-inĩ mũno, makoretwo magĩtwarĩrĩria kana makĩrutana ũrutani ũgũtũma andũ mende ona mende gũkua kana kũneana ũtũũro wao nĩ ũndũ wa kĩrĩa marutĩtwo. Na ithuĩ thirikari no ĩgwĩka maũndũ macio nĩ kuoya mawoni ma andũ through that task force. Thibitarĩ ũyũ ũtanyĩtwo gwakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.